Tio tuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria guku nakuo arĩmi a mũcere mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga marenda thirikari yethe kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kũng'ethanĩra na nyoni na ndinoho iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mĩgũnda yao. Mathĩna marĩa marĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ marerĩkana macũngĩrĩirie amwe a arĩmi acio kũikĩria moko makiuga kwa ihinda rĩu matikoretwo makĩona baita oro yothe. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga, arĩmi a mũcere maraitũrũra mathĩna marĩa matũnganaga namo ũrĩmi-inĩ wao. Ũbana o ũndũ ũrĩa mũndũ othaga kĩũthĩ, ũgacokerio mbeca iria wothire. Makĩharĩrĩria mĩgũnda yao, arĩmi aya makoretwo makĩongererwo kĩbarũa kĩngĩ gĩa kũrogota ndinoho iria ikoragwo cietereire mĩcere ĩhandwo cimĩtharĩkĩre ĩrĩ o mĩcacana. Maya namo mararĩa kamũcere ge gacacana. Ũgakoraga kũu kũbana kĩbaro koguo no ũgũrire mũcere ũngĩ ũcokererie ũgakoraga mũcere ona kĩndũ maita mathatũ kwĩnaguo ũracomora kwĩnaguo ũroma na kwĩnaguo ũtemũcomoru. Koguo marumo nĩ tũngiuga tũbeo ndawa yamo mambe matũthengathe tondũ matũthĩnithĩtie mũno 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 mũno. Mĩgũnda-inĩ ĩno riboti cia nyoni kũgena kuo ndũkoragwo arĩ ũndũ mũgeni. Thĩna nĩ ũrĩa nyoni ici ciũmbaga irĩ kĩmumu na gũtiga ciahata mĩcere na gũtiga arĩmi magĩtara hathara. Nyoni nacio iroka tarĩ kaitũmĩtwo irarĩa mũcere kũrĩa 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 mũndũ akiuma bau arauma na kanyamũ kanini mũno. Thĩna wa rĩera gũcenjia nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio guothe bũrũri-inĩ na rĩu ũrũrũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũiguĩka nĩ arĩmi arĩa marauga gũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mĩcere ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda ĩtagethetwo ndĩkoragwo na ũteithio harĩ yo. Tani harĩa ndarĩmaga nĩ ndambire ngĩrũngamia kũrĩma nĩ ũndũ wa maĩ na rĩera tondũ rĩrĩa ndarekererio maĩ ma kũrĩma nĩrĩo mũcere kĩmera gĩkoragwo kĩthũkanu. Na rĩrĩa warĩkia gũcererwo nĩ kũhanda mũcere ndũngĩaga kũhutio nĩ mbeo kaingĩ ũkaga mweri-inĩ wa ĩtandatũ koguo mũcere waku ũngĩkorwo ũtarĩ mũciaru mweri-inĩ wa ĩtandatũ ũgĩcomora no nginya ũngĩtemwo nĩ mbaa. Thogora wa gũtigĩrĩra mũcere wao nĩ wetiria maũndũ maya mothe ti mũhũthũ no ũkehĩrĩria kumana na mbeca iria magũragĩrwo o kiro ya mũcere magetha. Kũrikana kũ bĩndĩ Uhuru atwĩrĩire atĩ narĩ tũgũra mũcere na ciringi 80 pa kiro. Rĩu angĩkorwo mũrĩmi ũgakora aracoka o harĩa tondũ akorwo nĩ mũndũ aramũtemera mũcere to aramũtemera ibuti ararĩmia ciringi 800 kana 700. Koguo angĩkorwo nginya we kũrĩa ũrumĩrĩra ũrumĩrĩra kũrĩa mũrango wa thĩ tondũ gũtikĩ ũrakorwo ũkĩruta thĩinĩ wa ũrĩmi waku. Kwarahũra ũrĩmi wa mũcere ũrĩa ũrahotomio nĩ mathĩna maya, arĩmi marahinyĩrĩria thirikari ĩhanyũke kũmagitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.